Sukuru wa moire license Nerea matatu igataga Noki mwira kwe bara Mata niarore ake ndigathire wiroi Arukithagie body Mamuona magaita aruta Kayo koiga muno Gatemaga mwene Tiga kurira riria kurehagiro kindisi Na nyama ya gũcinwo na kuo website Wamũragia cimaku kĩmũwe kaburi Waka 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 Wainange na Tamara nĩwe warĩ igũrũ Ahenagionekaga na mũndũrũme wa imaku Nĩakĩrutĩte wĩra wa thĩno kĩinyio Matatu yake ndĩngĩrwo nĩrĩaga wĩra Kayũ koĩga mũno gatemaga mwene Tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo kindĩci Na nyama ya gũcinwo na kuo website Twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi Ũngĩkarera nyoka no ĩgakũrũmai Ĩwoinithirie rũĩ mbura nĩ kura wĩrire Mũrigo kĩohano gĩkĩra njoererai No kĩnyokorwo wĩtĩkĩrĩte ũritũ waguo Kayũ koĩga mũno gatemaga mwene Tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo kindĩci Na nyama ya gũcinwo na kuo website Twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi Ndatigire ndakera nĩndigaceragĩra Ndoka Nairobi tuona ndũkĩngũrũkia Ngĩriganĩrwo nĩko niĩ kĩgwa nawe Gĩcambĩra erũtha Karore kabindu Karaiga nĩge kwĩita ndagagũkona Na ndirenda gũkerera thimũ-inĩ ndĩna mũndũ Gĩcambĩra erũtha thiĩ tu ngakone Gĩcambĩra erũtha ngagaikie ritho or go to My Safaricom app kununua bundles. Go Moka na Go Monthly na Safaricom. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, niaruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa naahidi mitambo yao si mzuri. Ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Mina dai wote twenda hivi.